Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF Robert Muthomi nĩeheretie gĩturwa-inĩ kwa ihinda nĩguo kũhe kanya ũthuthuria gũtabanio igũrũ rĩake gũkuruhana na njama ya kwendia mũthaki John Avile kĩrabu-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Misiri. Muthomi eheretie o rĩrĩ kĩama kĩu gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Nick Mwendwa kĩrambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria maigĩrĩra maya marĩa maratumũrĩtwo nĩ kĩrabu gĩa Sofapaka kĩrĩa kĩratetaga kwaga gũkuruhanio na mĩhang'o ĩno. Avile ũrĩa warĩ thĩinĩ wa timu ya bũrũri yanyitĩte itemi ngaranga-ino cia AFCON bũrũri-inĩ wa Misiri ndarĩ aracokereria mĩharĩrio-inĩ kĩrabu-inĩ kĩu. Kũngena kwa ikereka rĩa gatandatũ rĩa macindano ma ngari rĩa KCB Autocross Championship nĩrĩambĩkirwo ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Macindano maya magucĩrĩirie matereba 19 kũrĩa megũcindanaga matena-inĩ mana ma ngari cia 4-wheel drive turbo, 2-wheel drive turbo, 2-wheel drive non-turbo hamwe na open na mambino. Muthia Laura Mui nĩwe mũhotani wa ihenya rĩa mita 1,500 thĩinĩ wa ihenya rĩa Anniversary Games rĩrĩa rĩrahanĩkire hwaĩ wa ira mũciĩ-inĩ mũnene wa London, na kũrĩa Mũkenya Winnie Chebet ararĩkire arĩ wa kerĩ. Mwena-inĩ wa arũme Hagos Beiwet kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia arandĩkithia ũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 gũkũ Mũkenya Nicholas Kimeli akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV mathako-inĩ Njĩta Mwaũra wa Kenya Njui.